Mugathaiya kaundu araugire kegi overseas visits for state officers. Muthenya wa ira ri. Yes. Ndumiriri irarekereirio ni chief of staff. Anowe munene wa uruti wira wa muingi. Yes. Igie thirikari kuri miti micerere. Ya aruti wira thirikari nja wa bururi. Tondu ni maratuikire kigina kiria marahuthira kumagara nja wa bururi ri. Yes. Kigina kiu ni kinene ni gigucehwo na nuthu. No geke kaundu kangi. No geke kaundu kangi ka bata bururi-ini. Yes. Na oho marero ni macokete kumagara mari na delegation nene muno. Yes. Irarengwo. Makona delegation ite othoni. Amona me delegation nene gukira othoni. Yes. Na marathi garama ni mwena wa thirikari. Na igeni aria metagwo Joy Rider. Yes. Joy Rider ri andu ungimuria hasa ni kigiathi gwikwo ri. Yes. Matingikwira. Ona nio makinya kuu moragia atiriri. Okomanga ijigua okomanga mare. Okomanga isangane ju hari ekora. Riu rikora kirekereirio werekera mweru. Yes. Wa ukinyihia na mbere namba ya andu aria maraumagara guthie nja wa bururi. Mari aruti wira na nene ya githirikari. Ndia. Keri ni namba ya andu ni undu wa kunyihia garama. Yes. Na rakategorize wega. Of course the president, when the president travels, the country has traveled. That one I think status quo. Iyo nao ni rahutio ona presidency ni rahutio. Ira tuiko na delegation ni ikunyihanyihio. Guikuruko guo guka ginya kianda. Yes. President tutigane nao mena deputy. Wasiri kura twikire marethia maraigana. Watatu. We now. Wasiri. Mundu umwe wake wa technical. Muthonire wake. Wa digital. Matigakire andu atatu including waziri we mwene. Yes. Meto PS. PS ni wawili. Yeye na mtu mwingine mmoja. Hao wengine CEOs. Yes. Ama kampuni ma thirikari. Yes. Hakuna company. Enda peke yako. Enda peke yako, beba headphone. Jibebe musigo. Jibebe kila kitu. Na ndio ciothe makiumagara. Hakuna security. The bodyguard. Kuna. Wesia no gukiringa ne kumaragithie. So wesia ku out security ri. They are looking at traveling to the western country, the west world country. Eto na gwe furo itu na mugathe athiete na maguru ugu. Ite kuruta America. Ndino no ari ha New York. Yeah, New York, the UK. Riu delegation ni ngunderie pio. Angiko ni ukenda gukuana na andu ri. Ni ukurugamirira ngarameo. Koguo riu security hakuna wasiri. Hakuna. Tembea hivyo. Nimeo kinitwirwo kwendia guoya. Ndio mutongoria mutongoria umete na njokite gukuri. Tona delegation yake tukagura ki? Guoya. Guoya ucio. Ni I imagine ndu. Yete kuruta na okogo Spain nako. Yes, Espanol. Erado. Excuse me, how are you? Very fine, thank you, sir. My name is Moses Kuria. I am a minister. You are not minister. Not minister, don't walk alone. No, I'm a boss. Back home. Boss back home say we are using a very extravagant. You are minister usually? Yes, state government minister in the Republic of Kenya. You know Kenya? I know Kenya, and Kenya minister don't come like that. Only 3 of you say you are minister. I don't believe you. I don't believe. Marcelo, come and see somebody saying his minister is walking alone. No, I'm serious. I'm a state officer. Very senior. Minister. You said you are minister? Yes, of trade. Trade? Yes, trade in Kenya. Trade cannot function without me in Kenya. If I say trade stop, it stops. If I say trade goes on, it goes on.
You are lying to us. State minister in Kenya don't come with taxi. You take taxi, you tell us you're minister? As I said, I both say we cannot come many. We minimize. We minimize, especially the CSS. They say we don't come with security because we are told you have security here. I don't believe you. Marcelo, this guy cheating us. When the star okay, Vicky, Kuina baggy. Había niño que querado. Yes, Mr. Mutua. Alfred, former governor, Machakos. No, CS Foreign Affairs. Are you kidding me? You kidding me? Really? Are you kidding me? Yes, I'm very serious. I'm a senior state officer. Yes, from the government of Kenya. You were lying to us, man. I see what you did over there. You're pranking us. That's a prank, man. You're very funny. Very funny. I like it. It's not your choke. I am Machogu. Shalom alaikum. He says salam alaikum. This guy's funny, man. What are you, a comedian? You know, Kenyan state ministers, man, don't walk alone, man. They come with a group. They come with their clan. You know what I'm saying? They come with their hood. To a comedian. No, it's not your joke. It's not your joke. We were told to be traveling in trees. My friend Moses Kuria, he still 3 people. He's in Indonesia. Alfred Mutua has just gone to South Africa with 3 people. You're very funny, man. You know, don't tell us you see us, man. Even when Eliud Kipchoge comes over here, a boy rolls with a crew of people, man. And he's just an athlete, man. What you say? You say you what? You what? I am a state minister. Oh, very funny, man. Hey, come and look at this. Hey, come and look at this, man. You guys, I think he's telling the truth. Only that he not saying the truth entirely. This guy probably state officer, but he ain't no minister. This guy MCA. I'm not the MCA. I'm not the MCA. MCA is my junior. Yo, you got it going on, MCA. Lekolito rogo purubate gokwa Adhiana Federa. You see where I come from. I go with Frag. Oh man, you better raise your flag. You better raise your flag, man. My man. What you say your name is again? Well, it's Kuria. Oh, Kuria. Hey, it's a Kuria. You know, like a courier. They gotta go for now, man. Kenyans got jokes. Kenyans got jokes going, man. He said, hey, come and look at this. The guy said he minister. This guy said he minister of trade, man. What's your trade, man? What's your trade? No, I don't trade. I am the one who actually determines what is traded. Oh, man, even funnier. We should hook you up with Trevor Noah, man. Or Dave Chappelle. You know what I'm saying? Ona Nigeria. Transport yata wate. Kipchumba. Hello, I greet you. My name is Kipchumba. Murkomen. What you say? What name is who? Murko what? Murkomen. Komen. How may I help you now, Oga? I am CS from Kenya Minister. You go now lie, oh. Now you go lie, oh. No minister for Kenya comes without a delegation of 27 people.
You are lying. Oh. Don't lie now. Even business people come 2 or 3. Now you come at 3, the 2 of you are telling us you are DCAs. Minister. Now you go lie. Minister for who? You transport what now? The Minister of Transport in the Republic of Kenya. You head the transport. The transport of what? Unless you are talking of the Buddha, the sector. No, the entire transporting. And you come the 3 of you. Your president na the Oga Ruto. Oga Ruto tell you to come the 3 of you. Oga Ruto na go say you come the 3 of you Prime Minister. That's the directive because of being cost effective. Austerity measures will be traveling in 3s for every CS. Oh, Chineke. Is he a president of Africa or is from America? Does Tinubu know about that? Tinubu, does Tinubu know? Kuria kuru ni Tanzania. Uliata wate wako rugogoro gwitu wa mai. Alice. Yes. Nawasalimia. I am CS Water. Samahani kidogo utabadilisha lugha kidogo. Kidogo Kiingereza cha kutupiga chenga. Oh, nimesamahanika. Nawaambia mimi kutoka Kandala. Wasili. Mimi ni wasili wa maji mle nchini mwetu. Hata waziri nini? Okay, waziri unakuja peka. Hatukuelewi jamani. Mesema wewe ni waziri wa maji eti makubwa ya waziri mmoja wa 3. Mito yote mifereji yote Kenya wewe waiongoza alafu mmoja wa 3. Hapo unatupiga chenga. Tuambie tarajie waziri mwenyewe lakini si wewe. No, ni mimi tuliambiwa na rais. Ule si mnajua rais wetu ni Hasula. Hasula alisema wasili anaenda na watu 3. Sasa watakaniambia huu ni ujumbe wako wote. Akieleweki hiki. No, wega wa uthi muri 3 na mugithi bururi ungiri. Getagwo te kauba gaka kanini. Getagwo riri. Tuba X. Ni chap chap. No mukuo ni ga chap chap. Lakini nauliza, wasema nyinyi ni waziri na mnatoshea kwenye bajaji. Tukutuku weta wa bajaji. Mnatoshea kwenye bajaji wakuja ndio nyinyi waziri hapa. Lakini rais wenu alikuwa serious ama alikuwa anaongea tu? Kuria bien de India. My name is Moses Kuria. I'm here to see Modi. That's Modi. I'm here to see Narendra Modi. Now what are you looking to? I am a minister. Oh, you're telling a lie. Kenyan minister, when they come, they fill up one train with people. When they travel, we know very well. When the Kenyan minister travel, they go with the entire family. And their cousins and uncles and 2 in-laws. You cannot be minister. Tell the truth, we shall allow you, but don't tell us you're minister. Minister Kenyan, 3 people, we don't believe. We don't believe now. That's lie. That is a lie. Who say you come, the 3 of you? The president. He says when we travel, we kama kula chakula mtoto. It's like finishing food for the
I will have to call your president to ascertain that you are truly the minister. Minister Kenyan don't come two people. You cannot come two people. You don't even have your chaiwala. Munene ni akona mundu wake specific wa kumurugira chai etako chaiwala. You don't even have your chaiwala. It's a new order. The new world order. Yeah. Yo, man, you're not a minister. You look at this. Minister. Ewe kohada. Naba mari tohirwa kidaga. Nigo kunyita na briefly. Yes. No hega ni riri. Thabari cia kumagara na nja cia jihari. Riu ku ni ku andu maturagira indo. Egua. Riu no nginya methe maundu maingi gukoro kari magwika. Na MCA ni mathia benchmarking code. Korohoro rimi. Ai gyo kimuria ko muronire ki? Maboga matana. Cheza sita. Nona kule gia kaja. We kundu wita ng'ombe guo. Ng'ombe guo gia kaja. Yes. Ona mari area no. Ko nenyere. Ndiko kwake. Na aria ikaraga ri ni karugongo no andu maikaraga karugongo acire maundu mothe mao makorwo kianda andu maikaraga handu matuka matire ku they have to calm down no mwaka saka weke ati haruruke Sakayo na suka Sakayo akitaka kuenda duka lazima fanya nini asuke yes Gotia kundu guku gweteraini yo ya ire mari gotia andu wona nginya oigua andu bori aciriri aria mainokaga na nikora he mundu akira andu ta na ni murevi wa daily yes na ni inokaga riu mecie koragwo ri dika ni uga kwaruruka ha elementaita kana ni givaraini ya Naikuru he andu muno na mukao ko matawa meho na kuri andu maikara ku na ndurona fara direct no moe kuria mageraga yes riu muthuri ucio to Gaikaria ri they are in that kind of neighborhood ni andu tana me migunda gacombe-ini gake karugongo rwa hao yes na migunda te ori ona kwina icimba ri indo ciothe no mwagaitirani ona mutu Ashelo we muri muri ogiona magicimba ri ni ono tisaga ne metungaga mbere ona mwana njagirwo karima kagaragare kamo kinyathirizi haho guo githuri tondu agitei kinya mwamu igua bara kamu the ngurumo cia rui kana metare-ini wona agio kiana atia uhana oguo ni kuraki na function ya jirani yake jirani yake ni akiriga riri you know ena ni erega kwendia muiretu ni kuragi ukagwo ni kurabangitwo of course people came from far and wide tigogo na inene inini tondu kavue nake ri ni ibari ni akigurirwo ni andu a ruguru haha yes ni mwari uhigite ruguru na andu acio na wa ruguru ri especially ha luo Nyanza ri ni maruragia mena indo yes aria me change yes ni marokete ginya ON go supervise uria he macirekirwo na marauga maicio cirambire go proposal cia mwiriga ri marauga andu take marangi mengi munachanganya yellow na nyekundu alafu blue alafu muandike he majina ya mtu ati mwaki ya nini zingine imeandikwa wanasiasa tutaita mtu naitwa Joel Musembe ya Global Events tumeona Yesu Kristo najua hiyo kazi yeye ni kama Wandere ya Pawanda Joy alete sisi
hema misuri. Tumeona hapa mlima inakataa Ephraim hapana weza. Tutaleta ile inaitwa beeline. Ndio Kuria gwito no rori tiatia. Wewe kundu ono wenabia siga ndogi ya Ephraim. Acha. No ejirekia and for one day it's too much. It's too much work. Yes. An investment. No ko hema cia rugongori. Si determine go ne ground. Niguo kafu niguo kuhana. Kuhana. Ndiu hari ya Gaikaria aragukira ri. Ni arugametie uhoro na karugamia Ndege. Na akauga mekwihumbe mwe na kafu na agurani acio. Nikema akiuraria na kafu na thoni yake. You see makiakanite na kafu iyo igogora ligithi na mbere ri ageni ni marokite bena mikuiko. Yes Jehova vela ona he orokite na etawati ya 110 ino jeru defender the new ship dile na raithi. Yes ibende no jeru ri dile raithi ana ndimioneche na riri ndani wa quick mat ni bakeigwa. Yes ino ekwetire raguragwo ni thirikari na hau mbere bana kurokete nginya ri Mercedes eho etari andu aingi njuyo ya Jeff Koinange na mugathe ucio ragitutongoragia hau kabere itago G-Wagon iyo ndiri andu aingi ala ai honyota ari nayo no ndahotie guikara nayo eri ruobia ikiganira mondo ona ihenya. Yes rakire mihirige yo ya mitokaya ni andu wasitu ni marage ukite no rito. Yes acio na andu itora unu marara makauga atiriri yenda utariria atiriri kundu guku gwa kafu ni gukitwo tawari yaguo ri utaketi ndogi etherera ngari cia guku ona ngari ciothe rona iharitwo ni mitare mwena akecio cia guku DX cia kou riu aikia guku itiriga tondu ria kwaura ri egikaria mwene ni komagirio rugika no ndocho ti wa guthi guthondekithia ngari ikoragwo izawa. Yes riu thino keira riri mana gatagati kaigongona ri maraigua ndege yake ferriki yaku yoka ndege ra bahado ndirigaga ni muona ukaigua andu mauga iyo no iri oba guku ungiona acio kari muona achoka ri na achoka ri withe kindogo zito na kwaja ni yake itawa riria akagia ria kuoya laini iyo ni akundu kuriku ni aguku no ndu andu arora ni makimenyerete Ndege ni undu wa Ephraim iyo akiri hotel ya engineer ekuonia itawa ikoro igeza handu igikatia ikumba reke tumiumbio maizo pilot ya yuru kura urete wega biu. Yes ukaura ru pilot ya rorari you know you have to survey naraki na Ndege no itogore Robinson 44 it's not a very big helicopter na toni ni todo nekua pesa jaigana ana toni ni amwe na pilot ni ana mogiekiria no mutogo tikire traffic iguru ri nyamo no guthie no ndienda gega kiria pilot ziruruka ma arona he na ke hena gorito riu arona marona riu amigo ngona marona agagwekire riu ni ona handu agiumba iyo nyamu arurukite ni akiriage ni itwaya na no Ndege ni aba kurugabia igongona gioka kumba wega biu andu othe riu buthuka tozia toka mutunge raini irio rarengeka Gaikaria nake ni umwe wake wa betungi marona Ndege riu iguru wa Gaikaria. Yes Gaikaria riu aroria atiri karia geni aku Gaikaria ndio gwito mundu wi Ndege witu ri utaikone jira maititie ri ndirona mundu ngijera na kuma na iguru tiga uria wanyumbire
ira bera rugama ru iguru wa nyumba ya Gaikaria arameyuria hanini arameigire rori iguru ya Gaikaria erega kuhuruka wira ka Gaikaria anyitira gachinga hau Jesu mwega ndese ni andu maumete na iguru Ndege ndio barori iguru ya Gaikaria riu ni agwa kumba mite uigo ni kurete riu pilot yarona haria ngimeigirira ri ni kirori iguru yes Ando na ore riu etwenya kiega ri tengerera igaze Gaikaria hende okwira ruta 300 mana ne magucio ni ndege Gathaiya mugeni arahuka yes yahorio mugeni nasalimia nyinyi yote mjambo sisi tunatoka Kitmikai hapa ndio kwa Museka bue ni hapa chuka telemka tumechikilia gas sawa unajua tumepiga sabe tukakosa mahali ya kuweka ndege kwa sababu tuko na mahali ingine tunaenda ndo tupite kwa Makabue alafu turudi tuende wapi Kitmikai karibu chana Gadi arae twaro ni igero gathiriu yes ya kuya ndege yo etu kumbukio ri Gaikaria arare hau na rwanjora atemeu ndakiuga atiriri gutie ndege rarurumio tutaikarite so kavuetwo chaimani wa mwirigetwo na headmani na chaimani wa nyumba 10 tutare hasara yake ayarwa atiriri maundu mau Gaikaria ri tigana muneu ona kavu neuga ne mukamaria ke kavu na Gaikaria ndwendete siasa muno mbere yake ni nawe akiuga ne sawa no ndauga atiriri ududu na lika udu ndigia tema mundu tiga dona andu acio magakura chira wakuma na kura une ndigia tema mundu Ndege boka aikara thiku igiriri Gaikaria rathe thurondo giikaro arero riu Gaikaria orenda ati ndirenda muinamia ri karamu muinamia karamu mwandike hasara wakwa kuratelemirwo ni andu 300 o mundu ndirarihia sate ni mwandika oitele maria mundu kiumbe sate ngirikenda icho ni chigana ngirikenda abandike icho ng'ombe yakwa tagia hete ndege no robira iguru wa lori ri ng'ombe yakwa ne hiukitie komaka ng'ombe ya makira hau ona ndirania iyo ng'ombe tutele ntanyendetie iyo ne 70,000 ina mia ikaramu ni ndie ndurume yona ndie ndiramiona ngũkũ ciakwa citarĩ ciomboka irombũkire na macagu mbata ciakwa cia kĩenge igĩrĩ citironeka mũciĩ ũcio icio ngũrĩhie mwe 2,000 no ti kĩenge gĩkĩ kĩanyu gĩa gweca tũgunyũ maĩ-inĩ nĩ nyamũ ndore wega marenge makwa na meroni ndĩraitithĩtie tuta ngũmarĩhia ta maciarĩte tondũ gũtikĩrĩ irigũ na cuna oracio nĩ irarangarangirwo njoke oro hau hezi mũnjetereire ndarĩrio chũkũ cia rori ĩno yaku Gaikaria kũrĩhia ngari yahurũkire ngari ĩyo ti kũhurũka ĩ mũhũhiũ
Sina wao no mwaki. Na ndia kuigire ru ndege le drabatire iguru ndona ni hondokereru. Nirabatara gutwarwo kwa mwaki. Kaguka kwa nako. Katie karatu katakara umukana wega kimiario kuma ndege yombe handu hari tondu iraki obire getoro. Cia mwana ndikore iyo cio ne ngoro. Ciothe cioka ngiri magana merĩ manaite. Njoke ndĩie mũhĩrĩga. Ngiri ingĩ zate cia trespass. Ĩrĩa goro. Wakwa tigia kanja primary. Na ti kanja gĩa thirikari. Na tikuo kurehaga crusade na baraza cia muingi. Ndumukire mwene ndege yo. Kuria rombire. Kuina stago. Ni moyo wega niona ngari kuraria gwakwa to niho barekoro wecireire ni ndihagia. To ndege. Nĩarĩhagia nginya parking. Mũngĩramenyete nĩ kũroka mũndũ wĩna ndege nĩ mũngĩrandarĩirie. Njeheria rorio betĩri-inĩ tũrĩhanagie. Kũgwana nĩ kũnjaga kũgwa indo ciakwa igũrũ. Mabati makwa mareherana na mĩcumarĩ maranyegenya ũtukũ. Tũraigua nyiginyigi twĩna gĩkonyo. Mabati nĩ maranyegenyire. Tũtiona toro. Yo nĩ mĩcumarĩ kiro ithatũ andĩka. Na bati tondu mabati manacokererio matiaga marima. Gaikaria nake. Yarero atiriri. Gwĩkiria Gaikaria nĩ warũrĩria wa mũhaka. Nĩ akũmenya kiene na kĩo rĩ. Itieke. Keirũndũ. Akĩra andũ acio akegwakwo nĩkuo gũteremagwo rĩ. Nĩguo andũ acio marathire moe gwakwa nĩ gwa thirikari. No kũhũthĩke nĩ mũndũ o wothe. Super draw. Reure. Ake ndugitagwo rĩrĩ. Jacuzzi. Yes. Jacuzzi. Sio kitu ya pesa dogo. Jacuzzi is an expensive affair. Ndaiguire ikiarĩrĩrio haha nĩ ithe wa mbũrũi. Na ithe wa ngarĩ. Ũrĩa andũ magĩ jacuzzi nĩ rĩrĩ. Nĩ ũndũ wa probably mũndũ takĩre family na terminology ĩyo rĩ. Nĩ ta gabakũri keho ga swimming pool. Mũndũ atonga rĩ. Nĩ gekĩragwo bafu. Kahũthagĩra thitima. Akaihũrio maĩ. Nĩ ta kĩraĩ kĩnene. Akaihũrio maĩ. Na nĩ matherũkaga pocho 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 pocho. Mũgaikara hau na mutumia waku o uguo maĩ mũkĩnyua hwainĩ. Heira na ndĩreciria kuo thoko cia plastic ginya ũmũthĩ. Yes. Na sana yetagwo kĩa mwana. Yes. Kĩborete concept yo ya jacuzzi. Nĩ ka jacuzzi mini. Tona jacuzzi nĩ you know handũ ũngĩtĩnĩka. Ĩyo o relaxing. Yes. One jacuzzi rĩ. Andũ arĩa maciĩkĩrĩte ko nĩ macokire kũmenya it's a very movie thing. Tuciona thenema-inĩ. Ũmenya nyamũ ĩyo kũmĩihũria maĩ nĩ ndagĩka hakuhĩ 15. Ũcoke ũmĩkĩre mathabuni mau no thondeke mũhũyũ. Yes. Mũcoke rĩu mũikare hau na mũtimia. Talking sweet nothings. Huo munda saa zingine kupata. Na mũithie kĩndũ gĩtagwo rose petals. Nasikia unaongezea gharama.
And they are not cheap. You see the trajectory of a bathroom. Mundu agiakinya uha jacuzzi ri. Kira gituma wedirie jacuzzi ino ri. Ni haria wanjiirie. Yes. You see mundu akianjia turojagia na bafu ya aja. Yes. The bathroom that is not even next to your house at the end of the plot. Kule mwisho wa buroti. Na reme jacuzzi ni no mari hadu wari. Mari hau. Ito ndumothani ni ruta mundu ririyo agathia mwambate. Agakwamba tia nginya wakinyaga kwa jacuzzi gwaku. Yes. Bafu ya aja no natural na onere karaini. Special rucini. Yes. Na nituma andu mahitanie tondu kurugama hau jana tauru ni heheho. Ruci. No ngehera ni ukurugwo. Wega. Acio riu andu mekaga atiriri kurigana na muiguanire buroti yanyu. Ni mwaraga raini na irai. No ko yoetie mai ni urakaraga mundu angeikara mahehe. Nake ni aikarire bafu muno. Yes. Kana wale raini. Ugecoka kuona haria raini ikinyete ri ukora he mundu kuhoranirie mai na mahehu. It happens. Na hau ni agweta go ciugo nditandito. Ulendi ngwengwere ku yahoraniria. Wende uko yoetie mai. Wahoranirio na mahehu. Maku matahu na watahirwo mangikira muverethi maiguothi. Tondu mundu cio araciumwo gwiciria mahora naturally. Ni murora mundu uru kwaja ikone bafu ni kuina bafu. Yes. Wewe toka bafu bwana. Toka bwana utasinda huko. Mtu anaokanga hapa suo kanga watu wakimaliza. Saa ngapi unaimba manyimbo huko? Watu wanaenda kazi unaimba tu mawimbo weni jua kali. Mtu hapa ni mawimbo tu hapa. Sawa ni kutoka na toka wacha kuzungumza ungekuwa umemaliza. Yo ya kuza ino ina. Ani wa maitatiga gweti. Ramona. Ile kwe distracti. Nyamasicha wimbo we oka bwana. Wewe jeruwa mwana kichoka iwe. Huyu anamalizanga dakika 30. Unaoka dakika 10, dakika 15 ni za kuosha slippers. Ndio kwa ndo makumudha Gathaiya. Sa hobby. Wega bafu ya ajari ni kwetha uranitio na kioro. Yes. Dio. Kwado nginya igwa riu ni anoga. Akaguya kuingia riu guku kioro. Etha mbire kuo. Tondu wake. Waitha. Yes. Riu gacoka ya gucania iki. Unaogia kwa choo wewe. You know I know these things because I have been there. Like Karia junction ya mwisho na Dora. Yes. No mwenye kwa riu bafu ya aja. Ukiria no dhamuni. Wewe sahau. Sasa hiyo umedonate. Wewe sahau hiyo. Consider yourself ni philanthropy. Ni wahodha. Onoruma ne buroti. Yes. Utaipata. Akude kwanza utige wa carton. Weka kale boga tathira ona thabuni wathira. Mundu ni yagira and we don't consider that stealing. Ona thamide turantu aya. Ni kukuwekea fisuri. Yes. No iko na akonia wororoetie muno. Na kaune gatura mundu. No kuororo ya gakonia is a journey. Kuororo ya gakonia ari. Yes. Kuringa na ataramu wa maundu ma meikarire ri. Ni gakubatara kindu between 8 and 10 months. Yes. Kuororo ya gakonia. Yes. Mau ni methamba around 300. Nikijuke unekagia texture favorable. Agakadafu. Afatara. Na kwado nginya magethie mulimo ne makuaga. Na no urakarire muno ndwa guthamia magutereire kau. Ndui magocokia step 1. Ya sand paper. Chokyo korororie we oria no bafu. Waini ukore ni oruma na broti yo mathame. No ko matire hakiri. Ayo ndwenda kuga niki uranegedi. Moro ndakaiya kindu. Na mundu uri oya chonoke muno. Chonoke na urie kana arehirwo ni thobini ari angi. Useless people. Na no ritare uria uthambia bafu matathambagia.
Arahu. Wala we aja iko droka adu ni moyo droka wira tene. Coke uke gwithambithia tene. Ni uru mura we kwenda. Ni kurathie. Ni wawiriragiria mwathani akwambaria gutwara riu kundu kwina ke? Kundu gutari na bafu ya nja. Na Ngai eka oguo. Yes. Iwa kuruta hau. Ugathi riu bed sitter. Ugakora riu indo ciaku cie nyumba theini. Yes. Nduri handu raumaja. No yo ti bafu ati egitwo compartment. Tondu wi bafu yo ni urarora iria ririko na ni rona mohoro. Bora igwa ku nyumba. Yes. Riu kanjire wodo ndo ati nginya riu ni ugucuria tukuo twaku hau. Yes. Utekumaka. Na no ithambe anytime you want. Tondu no yaje ugitiga ku hau no nani huyu ambe. Kuja chukua. Kakugi. Kuja chukua kakoge yako. Mwathani yaku ka bed sit. Undu ucio ati ndurahara kichwo ni mu ndurerwo toka. Yes. In fact ya goru ni andu aramokira rucire rwa tene ri. Riu kuna bafu ya nja no nginya wi he mathaa wega. Riu ho kamenya riu na no nyongo ngerenda eka 15 cia gukoma koma. Ni nakoja kwina instant. Yes. Ugacoka riu ugathii na mbere woetwo guo ni mwathani. Ugathii one bedroom. Yes. One bedroom na yori. Not a bed sitter. Tondu kioro na bafu skoro okay. Hamwe. Ukona riu this is the life. No riu ya bedroom ri. Yes. Space ekaneneha kidogo. Murango ri ndugianaga naguo kiingira. Mutihetukanaga na murango. To mwaka wambe uhingire nigetha uhinge murango. To na marandio ndi mamwe meciragia mundu aigana atia. Kwaje murango uri urakaria muno ni uriringa kioro ndi. Kana sinki. At one bedroom size ekaneneha kidogo. Yes. Yeah. Wacho kra uma hugathi kindu gitwa two bedroom. Two bedroom ri guthi na mbere ri. Ni ukora ri bafu ni cia thathauro na ke? Na kioro. There are two compartments. Na bafu. Yes. Na kioro. Na space ya laundry. No radio geta wari. Space ya laundry handu kigado na sky plus. Yes. Na ina ga sinki ri uja. Tikoria heine. Yes. Kire weja. Iko ije. Yes. Ndio uuma hauri. Niguo coka ri woka hari jacuzzi eno ambayo is somehow fun. No utana kinya huri guthi 3 bedroom na hota havi. Yes. Ruga kura wikiru gitagwo master and suit. Ruga no athi gikiro kingi. Yes. Timotirahetuka no guo bavu. Kwa munene ni kwa munene. Yes. We ikaritie na maundu maku. Wega ta wega. Mutira hikane na ciana bafu. Hapana na ageni. Ageni urauma we kamurite. Urauma we mutheru. Yes. Yes. Master and suit. Duronwo mukonyo. Duraitu katiburumu. Hapana. Vibafu. No. Were uwa no gukira gwithamba na gucomoka. Okay, haleluya riu gacomoka. Yes. Riu wacoka riu woka huko kwa sauna. Yes. Riu ni wathi waku. Ndiria wagia steam bath na jacuzzi. Hiyo masaa haunaga. Hauna. Na leo wagia mathaa ni wakurie ni wira gonda itari utio ikara mai-ini muno. It's the irony and the trajectory of life. I tell you. Fafu. Yes. Fafu de babu.
Wetagwo Fafu kado Fafu ya. Nĩ kũnanio Fafu. Kũnanio Fafu. Itũra rĩa kwao ri nĩ kũragĩte na ikera rĩgũthio kũndũ gwĩtwo Marumaneti. Marumaneti Laikipia. Yes. Kũmwe wao wathamĩire kũndũ kũu. Agĩta itũra rĩa kũrĩa Gakoe. Yes. Gakoe gaka Gatundu North kana karĩkũ? Au. Original nĩ wa Gakoe Gatundu North. Gakoe nĩ kĩrathimirwo nĩ mwene Nyagana warie kũrĩa gwĩtwo Marumaneti. Arakiuga nyũmba na rikaiti kiuma guoi. Ũrĩa ũcio wa Marumaneti naguo nĩ ũrĩ warie. Nĩ ũrĩ warie. Nĩ makao ma represented nĩ mũndũ kona bushire Nairobi ya Kianda na nĩ mendagia cipo nyingĩ etagwo Marumaneti. Ũti andũ a chips nyingĩ Kianda kĩu kĩa Rifarori ta hau. Actually Sheki Karume. Arakiuga nĩ agwĩtana ngatho. You know, ona kandeni twira gwatiriri. Every day is a day of Thanksgiving. Utiri hedi ũtangĩcokeria Ngai ngatho. Na nĩ wega gũcokagia ngatho because everyone has a reason. Na ũkorwo ũtarĩ na mbia no wĩna ũgima wa mwĩrĩ. There is always something you can say. Ndũngĩaga kaũndũ ga gũcokia ngatho. Yes. Maragĩtĩtwo ngatho nĩ ũmwe wao. Na thutha wa gwĩka gũthagathaga mĩvangori ũragĩtuĩka ngari nĩ gwetho. Mũndũ akĩrĩhire gĩtĩ. That is how when people come together great things do what? Happen. They happen. Mũndũ no aremwo gwĩkomborera ngari mũndũ kĩũmbe. No mũngĩmĩũmbanĩra rĩ nĩ mũhotaga kũmĩihũra. Nĩ mũkũihũra mũchũgi. Maragĩetha box ĩno ĩtagwo 9 yellow. Yes. Gatua ng'ongo. Ĩtagwo chopper. Ũcio nĩ mũtambũrũko wa ngari. Teno harũrũka na mũthuriti wa mĩtĩ. Yes. Nginya kũrĩa Mambatha. Zaire na agathiĩ Nyĩrĩ. Yes. No ure. Thutha wa gwĩka mĩbango na gũgĩtuanĩra mbia iria cia gĩtĩrĩ. On the material day, the eve of the day, hwai ũcio mbere ya ũkĩa. Kũrakĩonekana he gĩtĩ kĩmwe kĩagĩte piũ. He gĩtĩ gĩtarĩ kĩrona mũndũ. Tondũ kumaga Gakoe gũthiĩ Marumaneti rĩ. Na nĩ ngari ĩkũmũtwara na ĩmweterere na mũcoke nayo rĩ. Gĩtĩ gĩtigũka mbeca nini. Nĩ gũthakĩra ngiri-inĩ ya matano kwambata. Ona gĩkĩngĩ igĩrĩ tondũ wa irũri. Gĩkĩngĩ igĩrĩ-inĩ hau. Yes. Ona ĩniano nayo nĩ hũmbũtaga ndithũrũ wega. Nayo yatua gũtua ng'ongo. Nĩ gũtambũrũka. Na nĩ comfortability. Nĩ comfortable. Yes. Tondũ nayo ĩkĩrĩ njarie. Kũragĩtuĩka atĩrĩrĩ. Ĩmwe ndĩhingagĩrĩria kĩ? Iriũko. Tũgũgĩthiĩ ũguo tũtariĩ. Tũkwaria na ndereba tũmenye ũrĩa gĩkĩ kĩmwe gĩtarĩ mũndũ rĩ. Gĩkunanwo. Ũkiunanagwo nĩ arĩa marĩhĩte. Mũndũ aikagĩrio kagana merĩ ũguo. Nĩ mũgũtũmĩrĩria tondũ he gĩtĩ kĩragire mũndũ. Nĩ njũĩ gũtikoragwo kũndũ mwega mũno gũkĩrwo andũ macoke mondo. No mũgwĩtĩkira ũguo nĩguo kũhana nĩ na bũrũri ũrĩa na moritũ na tũtigĩtĩria thabarĩ nĩ ũndũ wa ũkĩtania na mũndũ ũrĩa ũratũhe kĩ mbathi. Nĩ mamũrĩga metaga neither ni mbathi. Marakĩigua no mũndũ ongerera kĩ mbeca 100 plus they are about. Yes. Maihũre rĩu gĩtĩ gĩkĩ kĩaga mũndũ. Na kũrera no yes. Na kũrera no gũchomoka rĩ. Nĩ 10 na 45. 10 cia rũcinĩ. Yes. Maroke kuma rĩa tene. Ndio. Marumaneti na hoti haha. Ya kuma Gakoe. Yes. Marwa ure. Mana ta magomana rĩ. Fafu rĩ. Marona mũndũ wauma mbembe-inĩ. Rĩu kwĩ andũ matathiaga na bara gĩcagi. Mauga ahota gũkorwo hetio. Na andũ acio maita marĩa maingĩ matikoona kĩ. Nĩ kũrĩ andũ matathiaga na bara. Bara mũndũ nĩ onagwo kuma kũraihu. Ona ngiuma mburoti rĩ. Ndangĩrũngĩrĩria na bara nginya gwake. Hapana. Kũrĩ o handũ ũrĩ mwaga. Mũndũ nĩ arũmagĩrĩrwo. Ndio manya nĩ ũrarũmĩrĩrwo wĩna kĩ. Na ndaza kwanja ici maũkorwo tũtarĩ kĩndũ nĩ oru. Nĩ marutaga mathata nawe. Fafu aroka igirĩte ngari chibi. Fafu arathũndia kuma mũgũnda. Yes. Ya maina. Woi.
ni ukweheria katoni yangu ku no mo ne ke hau bare katare Fafu karathi yaga akere we yo ndo murie Fafu woi ne twaria kure haha siana maleto ndereba kulithia ngari twende Fafu ndore hite giti na ngari no irathie mundu urihite ki giti ndiramuria atiriri giti giki njikarire ri kina mwene gitire no nikireirwo ni andu ya meke me ngari bas tutige kurithie ngari ni kimwe na siacha murenda muthie utheri ni kwiyenda mumenyera wagi urakierekana atiriri mundu nyaume ndarihite giti tinge murihira ngari ithui akwa ai na wendi wa guthie na tu iria nyuaga ri ni angiracangite mbeca kiatia angirandikithitie na akariha giti na ndo ari okanuthuga autigitie arokira to ni akumenya no ari rugama na ki na andu na ni enda ka confidence booster ni aukirokirete ka ndigithia ira ndauga ndirauma na mwathaka nju embu brother akiraika tegetegia thare atiriri muciri taria na Fafu wanyu we Fafu we kira kwanja rwe watumire nja guthomithio ugithomithio ari we kuya nduga mano ya kimucie wala ndukarie we akia manjaririe na wathomithirio ni baba nigetha tuteithagie no tio ndo tuteithagia naguo ona kabaingia athomithirio ari ni ugitwaro friends kamusinga ri nigetha uteithagia family urwanyina arona riu haha ri ni haire nginya njino egwa ni nywe mwiko ciamania riu atiriri wa Maxi ora thabari ni kaundu kanini munene hinie cina mutindie michene handu hamuneane horo iguru Max so thireria rucini rwa nduma mwathani mwega ni ugutuhera ni kwanjia na ndugamano na ngucanio rucini rwa tene huthira itu ti kwanjagio guo hoya alira katia irakura Fafu ari ngari ni acio na ndiguthie ndagika 30 atakoet aracunga na menyerete wondo ndo wa ngari ni atuika comfortable bana na mari rugamo nyahururu arawakirio Fafu kira weku aya katwejo moko nyahururu nduko ndo maranywa sai tukinyina nyahururu ri aiya neza atikire thina na mumanya na mathabu ma sai mundirio hari nywe niliona hera mumanya ndina inywe atirire Fafu kawe mwana wa uguku moke numera nginya bururi bogeni na no kwiho irio atiriri moko hario ni ndathire mwana thamu na ndikenyua cai kai mwatu ekiria kare atia yatiriri ona andu aya guku ingiuga mbunjuge muramenera irio cia ndani majoke maigwe tumire gakoeri Ai kathi arahororo matumbe na ruga makwa nyendaga makiinainaga arekerehia muno mani mumanga no manga medete muno reta wase muluru kiinainaga they have this preconceived idea that neretheragia history maisha wakali maingira ngari ni ri riu ni magandura maguru na manyua cai yes ne koruruma ni arega kururuma dereva ri kuna kata kata ni arega kuhura wapi
ule kurage tuika atiriri gwetho mundu wa waya tondu ni githina gaki ka waya yes wetho ko nyauru kuratuika ria mekuori no andu wa waya they are very rare titia andu wa waya ti aingi kwaja these new models tondu 9L is not a very old model yes omwana uga atiriri na Fafu githi ndathondeka ngari ono kwathondeka to be careful to ask for transport rau atiriri ndo ndiraigua mukiethithia andu ngarigo kana metwe mutari Maxi Fafu mundu ndaragio guo twina gathina haha turetha kihonia waroria miario githemba kiu ningiri ni ukuonekana wi mundu utari muhuri haya ndareba ya giti acho me humbera ni maume chuka kwaje we muchiri uma angopia icio ciaku hau undu wa ngobia mo ya kumagara ndori magena o tugutamba mundu we ngobia te ondare magane kulimithia I have never seen that yo ruori Fafu ara mirora arauga thina wao ni ndaikatia ni ndamenya hari ori yes na ndiko hutia muno no mbere ndaya ri tondu mukunjageire wagire na mukugite ndigwo gakori leke ndihie wira Fafu ni aturaga ngari yes yeka wa ring ni reka baro buke wa ndo ring mataga na matigaga kauga kana hemu akiuraye toka kautagio positive gaka na kamenya yake hemu aki na metha gwetha mwaki ni togo ucio ni ugo aero Fafu ri uneke kirakuya to kuwe fure soka torehia mbeca iria ngo murehia mukwamba mutinie cianyu cia giti mwana nga cianyu cia giti ri icingile fainda yao ya Fafu ya fundi mama akafatugia the mundu ethai nemekuona macho kanera maya nate mundu yuri arenda tugitinda na ithari no rirathie Fafu we yakwe mundu wa mangai no andu ingia waya I don't know why that is nimako mari andu ke agukunda kuda abeleki Fafu we ni mwaiguana kana njoke hau ninge huhanio Shira ne wahea kamete kauga tongecho no my brother ociori kamete kameario ka bomas ni mweka thoko audio Fafu tu renda ya jino we ku fururi wake ogeni kwamba kumenya thina ni uriku ndarehia ngiri icio igiri cia giti iyo etagwo diagnostic ile motithia mo yakirwo ngari ci machine ni machine yo no ne Fafu njoke riba na hakiri cia gutura munyongerera ichi ithatu andu Fafu na ni guturira onoru kiria imenua thie ti fundi muretha thie mutiero fundi na yaku ya girigiri keto tinerie ndire ukamutanja kwaria mo gwikaciri twari icio cia giti giti twikurihire nie ndienda kurihirwo indo nie ndienda indo cia puri ana na weheria cai waku wa njoeri na indathi uria na itumbi uciukirie kitumbi pete weherie icingire urehe 2250 munengere wa njoeri cia matumbi make ala mutha waru mucoke murenge giti hari iria igiri riu muna ichi igiri na wira wa wayari twaragia turumite ke besha na kanua aizo kaleria ndururu wake malauga
besari twanengera wa Max ngari yo yakana nethie kilomita 10 tarete thino ucio wa Max ni egwika atia akurihe wa Max ni mwega ni nyonaga kionoko gia keri tigia gwetha nduvia na wira Fafu kwa rungu otanita igura ki kwa to dakika 3 igithira ri ndaraba oi hora one kick nyamwiroya okira ku acoke ndereba thufana ciake nyamoyo ri na yandu ngwandikira iguthie kilomita 10,000 turaigwa thina ungi wa Maxi fanya kweli ita mwana wani please we ore joy bure ni gukireria gite giakwa igethie thutha nyuma hau yeteke undare hira na akili na thakame kwenda nyuma ikarabi unaringi kuma ndio mati mutigaga pia kanda ka nyuma wabuna katoka mwete anambia cia nyunga ya kasi endehera oguo niguo ngai aconora gandu yes ni muthi kunyitanite mundige ndumaine munyitanite mundige ndumaine ndindaga koe ngifurera nigetha muke munganagire cie marumaneti yes na kengai nu wila kendere farauga mundu ucio ri mundu ucio ni mufate mwicirie keri tondu thina ucio ri nduma munini tamere nambe horia rendio maigwe namene tondu angihanginya matiwe ngari asa reke tuthikirie njanjo cia andu kwina andu anyu morite nima kothi ni njega yes awi ndinge turangari mundu tondu ena ngofia ikare mbere kwenda nyuma kwenda huko kwa naletea mimi goikara hau bande ukomenya neke kirari angari no ikarira ndereba hau moro wa maito tatugunaga kwenda nyuma ai thomo icho cha vuta mkia